Gaine gushoka ngai twende tugothie ugaoria tuonjori dagia tarada gaine gushoka ngai twende tugothie ugaoria tuonjori dagia tarada. Mauga kei Keria hau nyina wa Njoki aracũrĩtie arũmĩtie. Hei tuge moto ya Mothers Union nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe maũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya Ngai citũ kwambĩrĩria kũrũmĩrĩra kũrĩkia kũhurũka. nĩ ithaga rĩrĩ rĩa nyina wa Njoki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atũire arutaga mũritũ mũno, na rĩu nĩ kuonania ũtungata wake nĩ kwĩkũna nĩgetha ũkinyĩrie. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai niĩ Joyce Mũkami wa Karanja, njiarĩ ndĩ wa Rivaroli, njiarĩ ndĩ wa Dinarĩ na njiarĩ ndĩ wa Dikonarĩ ya Karura. Nĩ ngũkũnengera mathaga maya mwĩna mũtungatĩri witũ na atungatĩri aitũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũtũrĩte ũtungatĩtwo nĩ ndungata ya Ngai nyina wa Njoki nĩgetha makaigwo harĩa magĩrĩire. Ngai nĩwe wĩtagĩra andũ nĩgetha magũtungatĩre. Tũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa ndungata yaku nyina Njoki na wĩra ũrĩa ararutire mĩaka ĩyo 81 gũkũ mũhuro wa riũa, na makĩria ũtungata wa Mothers Union ũrĩa warĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na mathaga make nĩ macokio. Mwathani Ngai twa matu-inĩ wĩtĩkĩre thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa nyina Njoki kume ndungata nene ta nyina Njoki, na nĩ twarathima na twamũkĩra mathaga maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you so much. Tũkũria tũrũgame na igũrũ ũguo ndagĩka ĩmwe wa Njoki nĩ mũtorania, na koguo tũtikwenda gũikara na kĩeha. Everybody tũrũgame na igũrũ tũrie ndama oke atũtongorie na kĩgoco nĩguo tũgoce Mwathani, tondũ aya nĩ tũgũtokoina nĩ tondũ wa ũtorania wa Njoki. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera Baba, kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, tũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Manyita Mwathani na makĩmũraga, mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie kuma kũrĩa kwĩna ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera Baba, kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ, wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo, kumona ũgociro
ũgocira gũcokerera papa kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũgĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Jehova nĩwe riumagarĩro rĩaku ona iũndũkĩra we nawe Mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera papa kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera njocerire Ngai mbara ya neneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ na mbere ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgocira gũcokerera papa kumona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera. Thank you so much. Can I the officiary to this great day as we send off our dear mom. Boigwe, all of us, nitumunyitete ogeni takanda wito wa St. James. Especially we want to welcome our Lord Bishop, the Assistant Bishop witu gutotea na gutea nyina wa Njoki. Uria matugatite nake miaka meingi mithiru na nĩ tondũ wa ũtungata wake wa ngoro ona Bishop aumire gũkũ kanitha witũ wa Gaciĩ mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa maitũ nĩ aiguĩte nĩ akũ sacrifice his time to come and be with us. Therefore Bishop witũ nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni na tũgũkena mũno mũno nĩ tondũ wa gũtuonera kamweke ga gũka gũthika ndungata ĩno na gũtũrehera kĩrathimo kĩa Mwathani. We feel so much privileged because it is out of your tight schedule that we na mũcemanio ũngĩ thaa 8 na Bishop, but taking time to come and be with us, we are so grateful. Tukonyita the leaders yetu igeni, the leaders Rogamai, the leaders tuna the leader Joshua, tuna the leader Jane, acio nĩo tũtungata nao kanitha wa St. James. Thank you. Tuna retired leader na captain wa Chachame with congregation. Thank you so much. Tuna the evangelist na captain wa tunatungata nake Captain Patrick, thank you so much. Tuna Reverend visiting Reverend from the Diocese of Thika, kindly wave to the congregation. Thank you so much. We have Reverend John who is aumite itura riri nekore St. Matthews. Karibu sana. Tuna Reverend Mathenge atungata gũkũ na rĩu ekore committee. But it is unfortunate that we were unable to do that. But we praise God tondũ thĩinĩ wa maũndũ mothe rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocagwo. Njĩtagwo John, nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ niĩ ngĩrĩ mũtungatĩri ihinda rĩrĩ kanitha wa St. James rĩrĩa ndĩrokire January. Na I thank God nĩ tondũ for a very short time nĩ ndĩramenyire maitũ Penina na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani ndungata ĩno ĩrarĩ ya goro. Ĩrarĩ ya goro ũrĩa ndĩramũĩ na ndĩramũmenyire for that short time. We are here to bury a great servant of God. Na ndokire gũkũ mũthenya wa Friday akua ukiona atumia makirĩra ona matarĩ a family nĩ ũkuona that we are here to bury Dorcas ũrĩa ũgũtiga great legacy not only to the church, not only even to the Kenya na thĩ yothe na thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wa family. And I want to urge the family members kindly, may you feel that you would want to follow the footstep of your mom ũrĩa ũramũtigĩire kĩndũ kĩa goro mũno. Rĩrĩa ndathiĩte kũmuona thibitarĩ nĩ akayaga akauga atĩ andũ macoke kanitha-inĩ. Kiugo augire na nĩngugĩra haha Bishop atĩ andũ endire ũmwe akiuga no tige gũthiĩ kanitha, ndikwenda kuga ugwĩrĩra wake no arĩa atoĩ nao nĩ augire nĩ kanitha wake. And therefore please go back to the church because ũguo noguo ngĩteithĩka. Na mwĩtĩkĩre, especially the men of this family, may you revisit yourself, may you call yourself a meeting that you may try to emulate ũrĩa mami wanyu na ũrĩa angĩrendire mũikare
in your near future. May the Lord God help us even to do that. Nĩ tondũ wa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka igongona-inĩ rĩrĩ. Njĩtagwo Ngigĩ ũguo mwaigua, na ndĩ mũhonoku, na ti kũhong'oka. Arĩa manjũĩ nĩ moĩ ũrĩa ndoiga. Nĩ kũhonoka gũkũũrwo na mũtĩ wa gĩkũũrwo nginya na mĩrinonga ũgĩthethũkaga. Kwa ngoma nĩ ndoimire na tũtirĩ thirĩ. Njĩtagwo Ngigĩ wa Kĩnyingĩ warĩ Gũthũ wa Gatharĩki, na gũkũ nĩ mũciĩ, ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Nĩ ngũria hanini tu Bishop, ũnjĩtĩkĩrie ngwete ciugo igĩrĩ, ta ũrĩa mũtĩ ũrĩa mũnene ũtagararagwo nĩ nyoni. Ngatho nĩ njũĩ gũcokia na ndigũte kahinda. Nĩ wanjĩtĩkĩria? Thank you. Ndĩrenda gũka mũciĩ ũyũ njuge gũtirĩ kĩndũ mwagĩrĩirwo nĩ kũrũĩra ciana cia mũciĩ ũyũ, na njigua ĩ matũ na ndindĩkwa ĩkĩ na makũhĩa tondũ ikuo, na ĩkoragwo thĩinĩ wa riko rĩrĩa rĩrugaga mboco ikamotoka. Wĩhotore, nĩ ũkuonana na thĩ warega gwathĩka, tondũ karega nyina no atĩ agekaga. Ithe tũgũkua. Ndikwaria mũno tondũ hena ihinda ngwenda tũgĩe narĩo. Ciana ciothe inyuĩ a mũciĩ ũyũ na aciari arĩa atigaru na bamĩrĩ, tũikare thĩ twake mũciĩ. Mũndũ atuaga mĩtĩ mĩega nĩgetha akĩrwo mwako mwega. Ngũkinyia hau ndeto icio. Njuge athuri na atumia, anake na airĩtu, ahunjia othe mũtongoretio nĩ Bishop na Mathai Union, nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Njuge ngatho we ũkĩte nĩ ũrĩa icokagio. Ndigũkũgweta, no mwamũkĩre ngatho cia wholesale atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ na wĩkĩte ũndũ ona atarĩ gũkũ itanacokeria ngatho. Cia mũthia, njokerie nyina wa Njoki ona akomete. One mũkomu ũguo, oe ngatho cia nyũmba itũ, nĩ ũtungata ũrĩa atungatĩte tũgakena. Ngai amũrathime, nĩ ndarĩkia. Amen. Thank you mũno. Hũrĩrai hao acio rũhĩ. Nĩ agweta na matemo mega mũno, na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ ngatho icio nĩ njega. Korwo arĩa meragwo macokie ngatho mekaga ũguo, tondũ acokia wholesale gũtirĩ mũndũ agweta, no mũndũ wothe ũtemete itemi nĩ ndagĩcokerio. Ĩni, thank you so much, na tũgũkena mũno, especially family tũgũkena tondũ nĩ mũratũgũtire handũ haha na haragĩra mũno. Thank you so much. Na andũ matũgũtage ngiri na matũgũtage mĩciĩ. Endwa kwa thĩinĩ wake wa Mwathani, rĩrĩa ũraingĩra thome kwa mũndũ nĩguo menyaga mũndũ ũcio ũrekaga atĩa atarie. Kwoguo andũ nĩ matũgũtage ngiri na makaiga ngiri ciĩ njega. Rĩu handũ haha nĩ ũkuona nĩ hega, nĩ hatheru mũno. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rũgamai nĩguo tũnyite mũbishofu witũ ũgeni atũrehere kiugo kĩa Ngai na tũkĩheo rwĩmbo. Tũkũina rwĩmbo rũrũ programu-inĩ Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake, kaĩ tũngĩmenya thirĩ witũ na Jesũ. Nĩ tũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ, twathiĩ nawe gwaku igũrũ. Nĩkuo twendaga gũkinya na nĩkuo tũgathakario na tũkahana ta Jesũ mũkũri witũ. Itherũ Mwathani Ngai, ũguo nĩguo twendaga tũgathakario na tũkahanana nawe, o we Jesũ mũkũri witũ. Twagũthaitha warie na ngoro citũ mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa ndungata yaku nyina Njoki,
uria Ngai muturire wake ugutwariria tondu wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Tugatiri mwene parish ino, tugatiri Njenga, hamwe na tugatiri aria othe mukite, ona emu tugatiri Kamau kuma Thika, otigo giciaritwo ituro riri, na inyuothe na makiria ciana cianyu na Njoki, na inyuothe Ngai ahete rutha rwa guka muthenya wa umuthi. Muriega? Ngai ni mwega na hindi ciothe. Yuka ndigwetagirira gukora andu aingi muno tondu turagithikana turi andu 50 no tondu munene akiri guku Kareri gwiciria ni ukiugire mugiuke muri aingi uguo riu koguo ukigia na munene hakuhi no wega na ni mui ni arutite wira munene muno kwanja kuhe andu irio yahete andu irio muno uria mundu aheaga andu irio ni ahete andu irio na ni gwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa wira ucio arutite. Ni gwenda kumucokeria ngatho inyuothe ni undu wa guka kumagaria nyina wa Njoki. Nyina wa Njoki ni mutumia wa goro muno na tondu ndiaria ihinda inene tondu mathiko riu maragithio ndagika 45 na ithaa rimwe na ririo rirote we are almost ending that 1 hour. Ndahota kwaga kwaria maundu maingi muno no njuge ati nie ndiraiga covid ti ya China. Covid yaimite kwa ngoma tondu murimu wa China ni ungithirite tondu indo cia China ni ithiraga na ihenya. Murimu wa China ni ungithirite tondu indo cia China cithiraga na ihenya muno no murimu uyu waimite kwa ngoma piu. It's a spiritual battle and niguo tukwaragia tu investiry tondu uratuika uracenjia o muthenya uria lab technicians maratigire wai makinya research makiroka umuthi magakora ni ugarurukite. Ndiye kana ni uramenya ati riu turatuika twi murimu wa mugwanja wa covid uria riu ureko research uria wa China ni wathirire, wa Ruraya ni wathirire, wa Italy ni wathirire, uria rokite Kenya wa gatano tiguo riu ndagika ino no ndirakihoya riu wa gatandatu na wa mugwanja ugikorwo ti wa kuraga andu ugituike ni homa ya kawaida nigetha twakinyua dawa tugeka atia tukahona. Tukihoe Ngai ni undu wa uhoro ucio na murimu uyu ni wagiria mutumia uyu atwarwo kanitha-ini na tondu andu mendete gutwarwo kanitha-ini na gutiri undu mekite na family ikaruaga muno andu matwarwo kanitha-ini. Nyina Njoki ni ungiatwarwo kanitha-ini ona korwo andu ni mararagio kanitha. Nyina Njoki arari na kihoto gia kurario kanitha-ini to mutumia uyu ni arutite wira munene muno endwa kwa thiini wa Ngai. Ndioka ngwiciragia ni tuthirite no ndona tutire turathira to ndarora mbica iyo tugikiritwo hau ri tigukiona Wambui akiri oho na Wanjeri eho na mwarimu mungeho ndigoithani athire kuguthuka iguru reke aguthukire nako na ithe wa Mĩrĩ akiri oho na Wakabico akiri oho no tutigarite tutithirite na kiu nikio kiari kiama giakwa gia kanitha ni rira raturire guku na andu acio othe tukiendana muno na Ngai ithue agitigitie tugithie na mbere gutwarithia wira uria mwathani atwiteire. Ungeciria uria ndahanaga hindi iyo na uria hana umuthi no menye Ngai ni waciama na riu koguo ni gukigatha Ngai na tondu guku nikuo ndakiambiriirie utungata wakwa guku nikuo ndegeire tondu ndiabatithĩtie mũndũ ũngĩ niĩ ndokire kũbatithĩria gũkũ ndiathikĩte mũndũ ũngĩ ndokire gũthikĩra gũkũ rĩu koguo gũkũ nĩkuo ndambĩrĩirie ũtungata wakwa. So my heart is so much na ndona atumia aya othe aingĩ mũno mũtungatĩri Njenga aya tiga rĩu gwakĩtwo no ngũtware kwao na ngwĩre marĩtwa mao twĩ ndũgũ mũno nao na nĩ ngũkena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona na mwathani Ngai arokumio na arogocwo. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno ti atĩ nĩwe wĩkĩte ũndũ mũnene na ndiũĩ kũrĩa ngirĩthi athire
no nĩ kwenda gũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ Grace wa Gĩthere, tondũ Grace nĩ atũrĩtie ũrata wa nyina wa Njoki na nyina wa Gĩthere, na Grace nĩ arũmĩrĩire nyina wa Njoki ũrĩa mũndũ arũmagĩrĩra mũndũ. Niĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩkĩgĩa mĩhang'o mĩingĩ, no kairĩtu gaka ndũgĩũke haha mwarĩ wa Mbũgua, no ngĩkũhoere ũkĩ ũrĩ mũthuri ũkũrũ-inĩ Ngai akũiguĩre. Kairĩtu gaka ka Mbũgua nĩ karutĩte wĩra mũnene mũno, na makĩria kũiga ndũgũ yake ĩrĩa yarĩ ya nyina wa Njoki na nyina. Mũngĩmenya nyina wa Gĩthere akuire 2006, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ 14 years, na ndigwĩciria Grace nĩ arĩ aga gũka kuona nyina wa Njoki na kũmenya ũrĩa aikarĩte. Andũ amwe makoragwo me iheo nene mũno, niĩ ona nĩ ndigagwo arũme mendaga kũhikia ngirĩti atonire mũthuri nginya ũmũthĩ ũyũ, na Mwathani Ngai arogĩkumio na arogocwo. No toto mwaka-inĩ othe mũkĩhike, arĩa mategũkĩhika nĩ magĩikare ũguo na no wega. No angĩkorwo hena mũndũrũme na mĩaka 60, no agĩũke no ndĩmwarĩrĩrie na ndĩmũhikie. Ndarĩkia kuga ũguo njuge atĩ o ta ũrĩa ndaugire mũthenya wa mũthuri ũyũ mũtungatĩri, na arĩa marandĩkire rũgano Sharothi, ndũnandĩka mũthuri ũyũ arĩ mũtungatĩri wandĩka kĩhikio nĩ Hinga. Nĩ mwagĩrĩire kwandĩka mũtungatĩri David Hinga, tondũ mũndũ ũyũ arĩ mũtungatĩri. No ũrĩa ndaigire ngĩthika ithe wa Njoki, kũngĩkorwo kũrĩ atumia mangĩgũrĩrwo kĩkombe na maheo nĩ nyina wa Njoki, tondũ kaĩ nyina wa Njoki nĩ ahikĩtio nĩ mũthuri mũritũ ĩ. Hinga arĩ mũritũ ndagũthaitha. Hinga ndarĩ mũtharaba wa rũbaũ, arĩ mũtharaba wa cuma, na nĩguo ndamwĩrire mũthenya wa mathiko. Nĩ mwaririkana? Na ngiuga nyina Njoki nĩ akua mũtharaba wa cuma nginya arĩkia, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahikirio ndĩ Hinga tiga nyina Njoki. Ona nyina Njoki angĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ gũkorwo ahikĩire David na gũikara nake na kũrĩkia nake, no aheo muoyo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũcio kĩũmbe. Na inyuothe mũtiarĩ arata Hinga ta ũrĩa niĩ twarĩ ndũgũ nake. Koguo ndiraria ndeto cia mũndũ, niĩ ithe wa Njoki ngwĩciria nĩ niĩ mũndũ ũrĩa twarĩ ndũgũ mũno, na nĩ ndamũĩ mũno baba, na ndĩ mũtungatĩri wake, na ndĩ mũbishopu wake tondũ akĩmũthikire ndĩ mũbishopu. Na nyina wa Njoki nĩ arakuire mũciĩ ũyũ wake na hinya wake wothe na kĩo gĩake gĩothe, na ndanaima hotekete. Nyina wa Njoki ararĩ mũtumia gĩtugĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na ndiũĩ ciana cia Penina na Hinga kana nĩ kũrĩ mũndũ wendete Ngai tondũ ngĩmwĩrĩgĩte tene ta ũrĩa maitũguo arendete Ngai. Na niĩ kĩrĩa ingĩmũthaitha nĩ atĩ mũreke maitũguo athikwo, no roho wa maitũguo na makĩria wĩtĩkio wa maitũguo ndũgathikwo. Mũgaye wĩtĩkio ũcio tondũ nĩ kĩndũ kĩa ngoro mũno mũngĩtĩkĩra gũkĩgaya. Nyina wa Njoki ararĩ gĩtugĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nyina wa Njoki ũmwende kana wage kũmwenda, no arĩrehe mahoya ma mathagwa. Ona okorwo ndũmwaragĩria ekũmarehe gwaku, wagĩkinya ũtekũmwarĩria ithe ndũgũkĩaria tondũ nĩoka. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wa nyina wa Njoki. Ngai arokumio na arogocwo, na arĩ korwo tweruta tuna mũtũrĩre wa nyina wa Njoki, ona tũtige kũrora kiugo kĩngĩ, tondũ the life of Mama Njoki is a sermon by itself. Mũtũrĩre wa nyina wa Njoki tu nĩ kiugo gĩa gũtũigana na tũmumagarie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai ahe kiugo kĩrĩa ngũmũrehera mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arandirikania kiugo gĩkĩ kĩhũthũ mũno, na nĩkĩo ngwenda kũrĩkia nakĩo. Na Soreto nĩ mũtumia wakwa ndanahota gũka, nĩ hĩndĩ marageria atumia Mothers Union arĩa tũkwamũra mwaka ũyũ, na nĩ aremirwo nĩ gũkĩtiga ũtungata ũcio,
tikurega aregire guka. I thank God whom I serve as my forefathers did, with a clear conscience. As night and day, I constantly remember you in my prayers. Recalling your tears, I long to see you, so that I may be filled with joy. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice, and I'm persuaded now lives in you. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you through the rain of my hands. For God did not give us a spirit of timidity, but a spirit of power, a spirit of love, and a spirit of self-discipline. Praise be to God. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgwĩtwo Paũlũ akĩandĩka akaiga atĩrĩrĩ: nĩ ndĩmũririkanaga o mũthenya na rĩrĩa ngamũhoera na maithori maingĩ mũno. Nĩ ngwenda kũmũthaitha endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, kũngĩkorwo gwĩ kĩheo tũngĩheana mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndagĩka ĩno, nĩ kĩheo gĩa kũhoyanĩra. Nĩ kĩheo gĩa kũhoyanĩra. Rekei tũhoyanĩre, na rekei tũhoe atĩ ithuothe tumĩre rũgendo-inĩ rũrũ tũrĩ ahotani, na Ngai nĩ egũtũiguĩra tha, na tũtikae gũkua ngoro arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra mahunjio marĩa ngoretwo ngĩhunjia television-inĩ na kũrĩa kũngĩ ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ Akristiano, kĩndũ kĩmwe kĩrĩa ngoma angĩkwenderia na ihenya mũno thĩinĩ wa thoko yake nĩ guoya, na ũngĩtĩkĩra kũũgũra ũrĩonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ waigua nĩ akorora ũgetĩkia nĩ warwara, no ũgetĩkia nawe nĩ gũkua ũreka atĩa, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio onawe ũkarwara na ũgeka atĩa, ũgakua, tondũ ngoma nĩũĩ kwendia guoya mũno, na gũtirĩ kĩndũ kĩ raithi kũrĩ thoko ya ngoma ta kĩndũ gĩtagwo kĩ guoya. Na nĩguo kwenda kũmũthaitha tũtikagĩa na guoya, na tũtikone ta Ngai akomete, na tũtikone ta Ngai acũngĩte, na tũtikae kuona ta Ngai athamĩte. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na ndanyihanyihĩte, no Ngai nĩ egũtũre Ngai. No kwenda kũmũringĩrĩria mũno, mũtikae kuona ta mũrimũ ũyũ ũtarĩ kuo wĩ kuo, tondũ korwo ndũkĩrĩ kuo-rĩ, kandũ aya marakua maragĩkua nĩ ũndũ wa kĩ? Ĩtĩkĩra gwĩthamba moko ndagũthaitha, ĩtĩkĩra gũikara social distance nĩ ndagũthaitha, no korwo ndũrĩ na ũndũ wa gwĩka mũnene-rĩ, ikara mũciĩ, na makĩria okorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 60-rĩ, tĩa mũciĩ ndagũthaitha, ikara mũciĩ, tiga kwenda gũthianga mũno, tondũ nĩ ũkwenda kuonwo nĩ ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku, tondũ mũrimũ ũyũ wĩkĩ wĩ kuo. Na inyuĩ thĩ-rĩ nĩ mũraikarire mĩeri 2 na 3 mũhurũkĩte, ti niĩ Uhuru wa Kenyatta ndinamwĩra mũcoke wĩra, no cokai wĩra ndamũthaitha. Mũndũ nĩ athiĩ agathũkũmĩre ciana ciake, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũgũkuona kuma gwĩkĩ gwĩ thirikari. Nawe wĩmenyerere ndagũthaitha, o tũgĩcokaga gweterera Uhuru atũhe rũtha nĩgetha tũcoke makanitha-inĩ na ningĩ tũcoke mawĩra-inĩ. Kiugo gĩa kerĩ ndamũthaitha ũhoro wa kũhoyanĩra-rĩ, ndungata ĩno ya Ngai ĩkaiga ndaririkana wĩtĩkio ũrĩa warĩ na cũguo Lois na ũrĩa warĩ na maitũguo Eunice. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuonana na Charles, Ngai nĩ wamagegania mũno, na ndihoyagĩra andũ magathĩna, ndahoire Charles agĩtonga, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtonga. Rĩrĩa ndathiĩ kũmũcerera-rĩ, twaragia ndeto cia cũwe mũno. Cũcũ wao waikaraga nyũmba yarĩ haha na ndamũrehagĩra gĩathĩ, na mũtumia ũcio-rĩ nĩendete Ngai mũno, kana tiguo? Nyina wa hinga nĩendete Ngai, tondũ nĩo mambire kanitha kũndũ gũkũ,
na niendete Ngai mutumia wa hinga ri na niwe turathika muthenya wa umuthi ri na niwe ingihanania na mundu gwitwo showe atagwo Royce nake nyina etagwo Eunice riu ingihanania nyina wa Njoki na Eunice ri ni mwendi Ngai tumia cio ni endi Ngai Royce ari mwendi Ngai na Eunice ari mwendi Ngai na riu Paulo akaringiriria akerwo atiriri wendo ucio muonire kuri cunguo ri na ucio muonire kuri guka kuri maituguo ri uturiei ndirahingicitharia tondu ri ikuona kirikaniro handu kiraiga witikio ria muonire kuma kwi guka guo kana gwi thoguo Ngai arume mutari amatuire tondu ndimuonaga tondu witikio kuoneka tari wao wa Eunice na mundu gwitwo Lois gugatuika atiriri turia iwitikio cio Dagi tondu maitugu arakuinaga ta ori nigo turia witikio riku nigo turia witikio cio tareke inde mwire nigetha ndikie nie riu tondu ndikire mwithi ta kihurunjo ri nie ni njakiriirie githeri andu a thikũ ici matiragiakĩrĩria gĩtheri na ndĩũĩ mwendo wakwa thĩinĩ wa Ngai kwarĩ mũndũ ũrĩa ũgũtigwo gwakĩrĩria gĩtheri na nĩ kwarĩ ũrĩa ũgwĩka atĩa nĩngũrigetwo kũrĩa ũthire Ndagi nĩndakena nĩ gũkuona nĩ kwarĩ mũndũ ũrĩa ũgwakĩrĩria gĩtheri na arĩa megũthiĩ kũrĩma no wĩra wa gwakĩrĩria gĩtheri rĩ warĩ mũritũ gũkĩra wa gwĩka atĩa nĩ kaba ũngĩerirwo ũthiĩ ũkarĩme gukira wakiriria ki gitumi ni giki tondu hindi iyo miaka yothe nguciaturaga cinjigu miaka yothe kuma Januari nginya December nguciaturaga ciki na ni mwe gitumi ni ki to mutire mwamenya ni tondu hindi iyo gutiari biogas hindi iyo gutiari gasi hindi iyo gutiari makara mundu wothe arugaga na ki na ngo no muhaka ngucikia korio cinjigu na nekio muti wathiaga ugatemwo uguo garuko rwa mbere rwaturwo ukerwo akiririe githeri naki naruo gacoka ukerwo ni maitugu atiri tondu niguo maitu wanjikwa twiraga reke githeri kiu tukore gitari kiu githatite tukurie kana tugu atumia mwatwiraga itugi kuria twakora githeri gigetekete atia gitehite riu wira uria munene muno wa gwakiriria githeri Dio tite na kibati ukihurutira mwaki uri ukahurutira na kibati kana dire ndanyua baki no kweciria mundu ahanaga tandu aria makoragwo mekite atia mathiete baki wale mwone kibati kiu ri ukoya kimuturiro no mwakiririkana yakoragwo riko-ini gia cuma urigitinda uri kama ukage kemenya ndeto ici endo akwa thiini wa Ngai uguo niguo kuhurutira kwiragwo tathikiriria ciana cia nyina Njoki tondu ndarikia kawitikio kau mwatigirwo ni maituguo Eunice ri kahurutirei mwenda gutuika andu ni muona uria maituguo athikwo ni andu aingi ni muonire andu aria mokite mathiko ma thoguo na ngimwira matino kana ndaigire uguo munyende kana mumene ngiuga aya othe matino kani undu wa hinga ngoka ni undu wao ona ithuothe tukite tutinoka ni undu wa kindu kingi na mutigecirie tugutura guku ni undu wa gitio kia nyina Njoki riu muthie mwicariria aratanyu muikare wega mwenda kuharanira kamugunda gaka haranirai mwenda gukendie ni tukugura mwenda guturia witikio ri uturiei maisha ni yenyu ithuĩ twathika arĩa tũroĩ inyuĩ na inyuĩ mwĩcarĩrie Ngai wanyu mwĩcarĩrie arata anyu mwĩcarĩrie mũbishofu wanyu to mũbishofu okĩte gũkũ nĩ tondũ nĩ acarĩtio nũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nago
njikara age nawe eire muti wakwa wa mbero age nawe ma naine mothe inde undeithie kuhota inni tukadingana nigwe tangona riri wa igoro haria itanginyona ona uru no uhithe. Praise the Lord. Ngai tuhorere Bishop Ruhi nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri njega na gũtwarĩria na ciugo cia mataro. It is very nice cikiuma to our father, na koguo I hope the family members tondũ inyuĩ mũkwaragĩrio mũno nĩ Bishop nĩ mũkũigua na mwĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra nginyo icio, na rĩkorwo mũthĩ maitũ wanyu atanaikũrũka harĩa tũmũthike tĩri-inĩ, na rĩkorwo mwa purpose gũtua itua rĩa gũtuĩka transformed and changed by Mwathani. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩtũgũkena mũno Bishop nĩ tondũ wa kĩo kĩu watũrehera na njĩra njega. Tũkũria rĩu family moke haha, the immediate family members, tukwenda gũtuĩka congested. Only the immediate family members kindly come so that we may request the Bishop to commit you to the hands of God. Andũ agaciĩ nĩ mwakena? Thengio. Ona ithuĩ Bishop nĩ twakena mũno Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa Penina mũmbi wa hinga kuma rĩrĩa aciarirwo, na Ngai ũgĩcoka ũgĩtũma oke ahikio nĩ mũtungatĩri witũ David mwaka-inĩ ũcio wa 1957. Na Ngai tondũ wĩ mũtana na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩciarĩra mwana, nĩwe ũtũmaga tũciare. Ngai ũgĩtũma magĩe na ciana, kĩmarathima na Joyce Njoki, kĩmarathima na Hannah Wangui, kĩmarathima na Douglas, kĩmarathima na Francis, kĩmarathima na Rachel, na Robinson, na hatigaire Evanson na Grace. Andũ acio Mwathani nĩ macokete makongerereka tondũ nyina Njoki nĩ aretĩtwo cũcũ na agetwo maitũ rita rĩa kerĩ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku na cia irathimo nĩ citũ. Rĩu Mwathani niĩ ũrĩa ingĩkũhoya no ũndũ mũhũthũ mũno atĩ Ngai ũteithie andũ aya mahurutĩre kawĩtĩkio kau matigĩrwo nĩ nyina, to mangĩhurutĩra kau maũndũ mao no magĩrĩre. Niĩ ndinamahoera ũndũ ũngĩ Ngai, tondũ tonga nĩ ũkũmahe na macio mangĩ, no niĩ ndakũhoya Ngai andũ aya mahurutĩre kawĩtĩkio kau matigĩrwo nĩ mũtumia ũyũ megũthika rĩu, matigetĩkĩre wĩtĩkio ũcio thikũ, megaĩre kuo, tondũ gũtirĩ ũtonga ũngĩ mũnene gũkĩra Jesũ, tondũ ithuothe tũkĩte haha nĩ ũndũ wa Jesũ ũrĩa nyina wa Njoki arendete. Na rĩu ciana cia nyina wa Njoki na ciana cianyu, niĩ ndamũtigĩra Ngai, ndamũtigĩra Jesũ ũcio ũrendetwo nĩ maitũ wanyu mũno. Mũmũigaĩre tondũ augaga cariai ũthamaki wa Ngai no thingu waguo, na macio mangĩ mothe